aratarĩria. Akiumagario ni atongoria matiganite a thirikari ya kaunti ya Kitui, President William Ruto anyitanĩire na entikia a kanitha wa ACK St Martin's Cathedral mwena wa Kitui ya gatagati kuria onekete kuha aikari a gĩcigo kĩa Ikamba-inĩ. Hii serikali ni serikali yenu, na safari hii hapana, hatuwezi kuachana na nyinyi kwa vyovyote, kwa sababu hii Ukambani imechelewa nyuma siku mingi. Mimi siwezi kuruhusu tena Ukambani iwachwe nyuma wakati serikali ya Kenya inatengenezwa. President ni athiĩte na mbere na gũkũmithia atongoria arĩa augĩte makoretwo magĩtambia ũteti wa ngayũkano na rũmena, ũndũ ũrĩa augĩte nĩguo ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Tumekuwa na siasa mbovu, siasa ya mirengo, ya chuki, ya ubaguzi. Hawa hawafai, hawa hawana shares, wale hawako nipigia kura. Hiyo ni siasa ambayo imeharibu nafasi ya taifa letu la Kenya kwenda mbele. Ndio imetuchelewesha. Nchi ambazo tulianza na wao sasa wako first world, bado sisi tumekwama third world. Na kuona twerekeire kĩmera-inĩ gĩa kambeni cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, President nĩonekete gũtara a Kenya akĩmoria makorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima na gũthura atongoria arĩa marĩ na kĩoneki gĩa gũkũria bũrũri. Kukosa uongozi, vision. Kukosa vision ndio inatukwamisha. So we must be very careful. Msichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tutamark time ama tutarudi nyuma. Agĩtetera kĩgĩna kĩa waki, President augĩte mabũrũri marĩa twarĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe mĩaka 60 mĩhĩtũku mahotete gũkũra na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩgĩna ta gĩkĩ, na koguo arĩa marakĩmenereria matirĩ na kĩoneki gĩa gũkũra bũrũri ũyũ kuma mũtondo-inĩ wa mabũrũri marĩa matigĩtwo na thutha thĩinĩ wa thĩ. Wakati tulikuwa tunatengeneza National Infrastructure Fund, wakati tuna divest huko kwa Kenya Pipeline, huko kwa Safaricom, sehemu zingine, ndio tupate pesa ya kupanga vile maendeleo itaenda mbele. Viongozi wengine kwa sababu akili kidogo hawaelewi, wanapinga, wanaenda kotini, sijui nini, because hawaelewi vile mambo inatakikana kuendelea mbele. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President oho nĩ athiĩte na mbere na kwĩrĩra aikari a gĩcigo kĩa Ikamba-inĩ tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na waki wa damu iria itanyĩtwo kũhĩtana na thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mwena ũcio kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.